Ndakoithe murata na muthikiriria wa Rwega rwa Mana turathie na mbere kwa dadura kana ku explain thimu itu ya mwaka uyu wa 2026 na thimu itu ni riri arahuka ucangarare tondu utheri wa Ngai ni ugukinyeire na turarora uria tungiona Ngai kana nitwamenya wiru ya Ngai kuri ithu mwaka uyu ihana atia twike atia ni tondu wa mbere athikira aikone na menya uria Ngai arenda wike mwaka uyu wa thike na utheri wa Ngai uria utukinyeire ri ni utheri wa matanya ideas kana hii maundu maria Ngai angenda tukorwo tugithingata na tugika mwaka uyu riu ri ni wamenya maundu macio ikinya ni ya mbere athika na wathikio na ngikorwo ni haroneka ta hari ugwati no rimwe thiini wa wathiki witu ri ni uthiaga na maundu makahana ta mahingicana maundu makarituha gukagia na mathogothanio na ni ndiramenya wanakinya handu keuria riu gwakinya hau ri njagirwo ni gwika atia ni tuonete undu wa mbere eterera tokorwo hena handu Ngai aratema njira wakinya na ni uramenya ni iru ya Ngai ume Misiri na nokora iria itune na ni urarigwo gwika atia Ngai arakwira eterera ona uria gwika Ngai ni atemaga njira haria hatari na njira nikio tuonire ati ni wega gweterera Ngai ti maundu mothe Ngai akwira wiki wagirwo ni kuhanyukira Daudi no aitiririo maguto tuike muthamaki no ugithie na mbere ri ni gukira Saulu na kinya ni arenda gukuraga gaka getagwo kahinda ga gweterera undu wa keri ni atiriri ati ti theru ni wamenya ni wendi wa Ngai no ni urona kwina mathigithanio maroka ni wega guthie kwira Ngai njariria ringi reke menye ni wiru ya Ngai njiki undu uyu mwathani ni wanjira thikahonokia Israeli kuma moko-ini ma Midiani hana ta Gideoni no nyehe kionereria reke menye ti theru niwe uranjariria no ti ngoma wigarurite agetua muraika wa utheri ni okay kuri Ngai na gucoka kuri Ngai no mwire atiriri he reconfirmation kana reke njariria ringi nigetha menye ti theru niwe urenda njiki undu uyu muthirira turore uhoro wigie Ngai na mahinda na haha ni handu hamwe andu aingi tuhingagwo ni Ngai tondu Ngai no akwire undu na wone undu ucio tukuhanika immediately no Ngai ndaroraga time uria turoraga time na nikio mandiko maratwira ati miaka ngiri no ta muthenya umwe kuri Ngai na muthenya umwe no ta miaka ngiri Ngai ndaroraga time uria tumiroraga na twahota kuhanyukira undu twithirime mutino na turigwo ni atia ni kuri muthamaki wetagwo Saulu na ni kuri hindi athiaga mbara-ini na ni etereire muthinjiri Ngai wetagwo Samueli negetha oke aruta igongona no Samueli agicererwo no Saulu ndaigana gweterera Ngai onire aca nie ni ngwika undu no korwo ti mwitikirie riu hau niho itagwo shortcut na weka shortcut ni wethirima mutigo mutino ni undu wa Saulu kwaga gweterera Ngai akirus uthamaki wake no nduria wari utuike kirathimo ri ukiaga gutuika kirathimo ukihana ta watuika kirumi kuri we ni tondu waki ni ahingicanirie timing ya Ngai agikorwo ni handu ati no nginya wike shortcut no nginya ohakane nigetha wone wira ucio no nginya ohakane nigetha wone cukuru iyo no nginya ohakane nigetha maundu mathie uria urecire Ngai arakwirire riria Ngai akuhe kioneki athiaga mbere yaku agithondekagera kioneki giaku njira na to nginya wethe shortcut nigetha witeithie uguo ri eterera Ngai wone uria Ngai egugwikira to uguo ni kuri ungi wetagwo Jusufu na nitiramenya rugano rwa Jusufu ni ucio aheirwo kioneki ni Ngai kioneki gia kwambarario akiona ariu a ithe makimuinamirira akiona ithe na nyina makimuinamirira kiroto kiria ari nakio kieri cucua na nemenya giki kiroto ndaheo ni Ngai na tirita rimwe akirota ria mbere agicoka akirota ringi no handu ha guthie kiroto-ini giake ri ekorire ni endio ta ngombo agikora njera akiona maundu ni mathingana agikinya handu akirigwo kai kurathia atia no reke ngwire undu uria wothe Ngai akwirire ni ekuwika ono ngikara kahinda kaigana atia ni awikaga tondu riria Ngai akwira maundu no age ku understand timing yake no Ngai ni ahingagia undu uria akwira ni egwika na niki tuthomaga thani kuria munabii wetagwo Habakuk tugathoma ciugo ici thini wa Habakuk 2 muraini wa 3 arauga atiriri
wandike nĩ gũkorwo ihinda rĩa ũgĩkahinga ti kinyu, no nĩ rĩgũka ona rua. Ũndũ ũrĩa ngũkuonia no ũkahinga. Nĩndĩramenya Ngai nĩakuonetie ũndũ, my brother na my sister, wahota kuonekana ta ũroka kahora, no we weterere. Gũtirĩ nganja no ũgũka na ndũgũtĩrio. Ũguo nĩguo Ngai arakwĩra. Mahinda ma Ngai na mahinda maitũ no mage gũtwarana. No Ngai arakwĩra angĩkorwo nĩakwĩra ũndũ ũthingate, mweterere, mahinda make no magakinya. Ndũgethe shortcut ta Saul, ndũgeke maũndũ na njĩra cia mwĩro. Ngai akũhe kĩoneki, no gũteithagia nĩgetha kĩoneki kĩu gĩkinye. Nĩ rũkĩrathimo nĩ Ngai na asante sana. Reke tũhoe. Tũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ time-inĩ itũ na yaku no ciage gũtwarana, na mahinda maingĩ twahota gwĩkora tũkĩhĩka maũndũ kana tũgĩetha njĩra cia ngungo nĩgetha tũhingie maũndũ marĩa ũtwĩrĩire. No atwĩra watũhe kĩoneki rĩ, nĩwe ũthondekaga njĩra na nĩgetha kĩoneki gĩu kĩhinge. Teithia my brother na my sister, ũmahe grace ya gweterera na kũmenya atĩ maũndũ marĩa ũmerĩire no ũrĩ mahingia tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Gwĩkaga kũrathime na Ngai agĩke wega wĩkĩrathimo, na ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa time yaku. Asante sana. Share message ĩno na mũndũ nĩgetha tuĩke kĩrathimo kũrĩ we, na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa time yaku. Rathimo. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩakwarĩria na Ngai nĩagũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ atuĩke Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩakũigua, nĩakũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime. Thengiũ nĩ kũnyitana hamwe nani. Asante.